Bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ yothe gũkinyanĩria mũthĩ wa kũrongoreria ciĩgiĩ ũbacĩrĩri wa atumia na airĩtu hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩ thirikari ĩkinyanĩrie mũbango wa taurũ cia ũtheru kũrĩ mathukuru mothe hatarĩ gũcerithĩria, kuona kahinda ka mweri gatirĩ gwetereria. Most of these girls do not even have the ability to purchase a single sanitary towel, so they will consider their menses as a shame or something which is disgraceful. Kaunti-inĩ ya Siaya, mũthĩ ũyũ ũkinyanĩirio thukuru-inĩ wa sekondari wa Ojal gĩcigo-inĩ kĩa Jem ya mũhuro, kũrĩa airĩtu aingĩ maugĩte kwaga taurũ cia ũtheru gũcũngagĩrĩria aingĩ kũremererwo nĩ mathomo na magekora ihiko-inĩ cia tene. But we are grateful because the milestone that we have received in terms of sanitary towels today will go in handy to keep the girls in school, to boost their self-esteem. Kaunti-inĩ ya Taita Taveta, mũthĩ ũyũ ũgĩkinyanĩrio, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũteanĩria mawĩtĩkio ma kĩndũire na kĩndini marĩa makuaga mũtumia kana mũirĩtu arĩ kahinda-inĩ ka mweri, tarĩ kahinda-inĩ ga thahu na gĩconoko. Yaani kuna wakati ambao wasichana walikuwa wanaonekana katika mtaa huu kwamba sio watu wa maana, hawawezi kufanya kitu cha maana, na ndio maana wakati mwingine unapata kwanza wasichana wachukuliwa wa maana akiwa katika hedhi, pengine hata apati sodo, na ndio maana wasichana wetu wanapata mimba za mapema, wengine wanaacha shule. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu msichana kufikia ile hatima yake. Ningĩ aciari makĩũrio magiginyanage gũtigĩrĩra ciana ciao cirĩ na taurũ cia ũtheru. Sasa kulingana na hii mambo ya hizi sodo ambazo kwa juniors wetu wanazitumia, ni vizuri kwanza sisi kama wazazi tuwe at least tukiwa na surplus, at least tuweke kwa nyumba in case of any problem. Manake hizi vitu saa zingine waga zina muda, wakati waga unakuja leo inakuja tarehe 20, kesho inakuja tarehe 22 hivyo. Sasa at least sisi kama wazazi inatakana tujipange tuwe nazo at least kwa nyumba. Ministry ya Gĩthomo nĩ hinyĩrĩirie tigĩrĩre cioro mathukuru-inĩ cirĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire cia gũcenjeria taurũ cia ũtheru na njĩra theru cia gũte taurũ hũthĩku, na oho kũndũ gwa gwĩthambĩra moko. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.